Thirikari niranĩire wĩrutĩri wayo harĩ kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa makĩria ma andũ milioni 1.4 magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa ũgwatania mwerũ ũkĩgũmĩra mbeũ njĩthĩ a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Kũrũmĩrĩra ũũ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ ADEN DUALE nĩanĩrĩire bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri kenda ma mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kwambĩrĩria kũheana cindano ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo. This drug is one of the medicines that have been approved for pre-exposure for HIV. It only be approved by WHO 2 days ago according to our data. DUALE nĩ ugĩte cindano ĩno ĩrĩa kũrĩkanĩte ta LEN nĩ ĩkũranĩire na ndawa cia PrEP iria iheanagwo kwa ihinda rĩa thikũ 28 na iria nĩ ũhũthũ kũriganĩra gũcinyua, akiuga LEN ĩrĩthecanagwo maita merĩ o mwaka. It's given as an injection every 6 months for the prevention of HIV. New innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months. And you go after 6 months for the next jab. So it's a new arsenal in terms of our prevention strategy. Kũhana ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mũbango wa gũtigĩrĩra cindano ĩno nĩ yambĩrĩria kũhũthĩka mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Kenya is one of the first adoptees of this innovation, and we expect to roll out in the first quarter of 2026. We are working with the support of ourselves and Global Fund. Maya magĩthiaga na mbere, DUALE nĩ ugĩte ũhoro wĩgiĩ arwaru gũkomaga thĩ mathibitarĩ-inĩ rĩu nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda kuona SHA nĩ ĩrĩrĩhaga kũringana na marĩrĩ marĩa makomeirwo nĩ arwaru. Never again will Kenyans share two beds. Every health facility will admit patients based on the license, and the license from the regulator has your bed capacity. Oho nĩ orĩtie mathibitarĩ gũkorwo makĩamũkĩra arwaru kũringana na namba ya marĩrĩ marĩa marĩ kuo hatarĩ kũhĩtũkia namba ĩno. That's the very matter that I'm dealing with this week. If you want to admit more, build more wards and build more beds. DUALE nĩ ugĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩrithio na njĩra ĩgwete guothe bũrũri-inĩ.